Thank you, Mono. God is good. And all the time. That is his nature. Wow. Aini aria mainaga na ndiki. Mwegoko. Aria mainaga hindi iyo. Tiga aria ndiramini ngogoyo. Aria mainaga hamwe. Kamutumia ira turai nake kuria. Oko mwe hakuhi muke. Ni wa mbere ngwenda kuga Ndiki arari murata wakwa. Na tondu andu matimenyaga maundu na matiendaga kuria. Nie Ndiki twamenyanire tukiina gwa Kamaru. Ti hindi twamenyana. Ngihura drums na ke Ndiki akihura gita. Ndiki tuthiete gathabari karaihu muno tondu murata wakwa. Ni gwakwa mucii, ni njui gwake, ni andu akwa, ni njui andu ake. Muthenya ucio Ndiki ahurukire na before muthenya umwe ngwiciria Ndiki nderigite kuoneka akenete uguo ne ugire ne guthie na ukahwa-ini ni era uria kahua gaciarite uguo ari mukenu muno akihurira thimu akinjira anjitaga Eva we Maina tokai hekanya mungu igire uka ndumwira riu no amenya kuria ndi ihi uka hekanya mungu igire kuma kanyamu kau augire ngoigeire Ndiki ndaririe na mundu thutha ucio tondu hwa-ini niguo anyitikirio rimwe agitwarwo thibitari atwarwo thibitari Ndiki ni ahuragira mundu thimu maita matatu mana ona mugwanja angiratuire itua ria kuhura thimu kaba murikanitie to no ekuhure ingi uguo gugikinya kindu thaa 4 ndihurirwo thimu ndira andu twari nao tondu ndari handu function-ini ninjui Ndiki he kaundu kangi aririkana uguo ndigwika atia ndikwamba kumioya turikie haha kumbe video thibitari ni aragitutigire na nitwikite maingi na kiria mungiteithia mundu gwitwo Ndiki Munyonyi nakio kinene nyimbo icio cia YouTube itagwo Ndiki Munyonyi official na icio ni ciugo imwe anjiraga tondu he nyimbo arendaga ciikirwo thiini wa YouTube yake ndamuthaitha ndamutandukira musubscribe thiini wa Ndiki Munyonyi official nigetha thutha wa mweri umwe iri tatu mutumia uria akona kanyamu na akonaga Ndiki wake eho niguo undu wa keri ngimuhoya thiini wa Ndiki ona murwaru uguo sako ira tutongoragia Tanko Sako Ndiki ni arahotete kuiga share aria murwaru uguo cia ngirigana rimwe uguo ni tukugeria na njira imwe nene muno shares cia Ndiki ciongererwo nigetha o mwico tondu nyumba iria twakaga ithuĩ twendaga kũhe andũ dividends after every 3 months na aria maugaga matiũĩ kwĩ nyumba nĩ kũrĩ nyumba harĩa Kemba nĩarorete ngoroba ya gatatũ nĩrĩ basement kwĩna nyumba cia gũkomborithia gatagatĩ na igũrũ ũtoĩ ũndũ amba ũkoria ũguo Ndiki nĩ arĩ share kũu na nĩtũkũgia nĩngũaria na arata nigetha shares icio ciongererwo nigetha mutumia uyu aheo shares akona Ndiki ndio tiguo maundu mau meri ni mabata muno undu haha ni ngwenda gucokeria His Excellency the fourth President of the Republic of Kenya mundu gwitwo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu wa kuhuriria Ndiki muno ni he tundu njui Uhuru Muigai wa Kenyatta Mheshimiwa ni urarihagira Ndiki thibitari o magara ithe madam secretary wake wetagwo Wini uguo o harĩa rĩ asante sana icio ngatho nĩ njũĩ Ndiki nĩ acokagia o hĩndĩ kwa hĩndĩ na tondu no twarie maũndũ maingĩ halo nĩ maũndũ maingĩ tũkĩte na nĩ tũgũthiĩ na mbere na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matagwataga bamĩrĩ ĩno na ta ũrĩa tũraugire hĩndĩ ĩrĩa tũrabangaga
rwĩmbo rũrĩa rũnene mũno kũrĩa ũguo na njĩra nĩngwenda kũria Ben aini othe nĩ moke haha please ũkai na angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ wa join Tamka Sacco nĩ ihinda rĩa wĩcirie na ihenya mũno tondũ twanjia ndũkanauge ndwerwo tasirikani. Yes, aini othe ũkai na ihenya aini othe aikorwo ĩ mũini ngara tuwa occupy tekarite hau nego haya mũndũ kauma nĩũndũ wa stage nĩguo kaimĩra wageithania ũgokothia nĩndageithania njĩtagwo Eva Maina kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gũkatena nĩguo wakĩrĩire njĩtagwo Eva Maina. Thank you so much. haraka njĩtagwo Mũcaimo wa Njeri maitũ ngĩgũrwo no ndonaga nĩiraingĩrĩire baba nĩkĩwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkũmagĩrĩra megiĩ mũcaimo mũcaimo mũrero nyana njĩtagwo Hareca wa Kĩbĩcĩkũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ tarora mwendo ũrĩa ũmĩte ndagwĩta rĩngĩ na ũkũhũra. Asante sana sana Hareca wa Kĩbĩcĩkũ tũthiĩte wega mũrega njĩtagwo Mũnibũ njamba ya Gĩthũngũri na ndĩmwĩraga ũũ njangiri cia gwitũ ciĩhandabu mũno iboraga mũndũ na ikamwĩra pore na ikamũhe cenji karande njangiri cia Gĩthũngũri twende ati korona yathira matharaũ nĩ gũtiga korona yathira matharaũ nĩ gũtiga ndĩrĩnyuaga nginya thaa inyanya cia ũtukũ njĩtagwo Benso Chota kuma Nyandarua County. oni ũguo tũthiĩte rĩtwa na rwĩmbo kĩbungo Mwana yothe njĩtagwo Joe Mũkũrũ ndagĩtarĩ wa Justice na nyinaga naona hũri-inĩ rũthini mama nikasaidie. Asante sana. Etagwo Mũpĩlũ rĩtwa tu na kĩbungo Jane Mũmenya nĩ wĩra mũnene nĩndutĩirwo nĩ wĩra ta mũmbi wa nyũngũ. Ũguo tũthiĩte wega mũno rĩtwa na kĩbungo. Ngai na thayũ hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Kĩarũtara Junior rĩrĩa ũkaigua thĩna wonagwo nĩ aũme nĩ mũtino ũrutaga mũndũrĩrĩ. Asante sana Junior Mũkimo na nĩ ũrarĩkire cara witũ arutĩte wĩra mwega mũno. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Magua wa Kĩoi Baranene yarigwo kĩgotho tũragana na mũkimo. Mũrĩega tũka gũcakaya ndiki marĩ ndogo mũno na my sister na njũkĩte haha ndũgamĩte hakwa na my sister Queen Jane tondũ marĩ ndogo mũno njĩtagwo Rĩndĩ Wanja ririkana nĩ wendo watuohanĩirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe. Thank you. Asante. Tũthiĩte wega. Amen. Twehũgũra maũndũ kimoya. Njĩtagwo Macharia wa Wairimũ niĩ Macharia wa Wairimũ na manie ndĩ mũmakuĩ ũyũ nĩ waku na wĩ mũmaku nĩ biũ. Asante na kũmako ndamũgeithie inyuothe. Njĩtagwo Karisi wa Sami tũraigua tarĩ mwandaitũ tũraigua tarĩ mo ũroria mbei ya mũtu ũkaigua tarĩ mo ya mbei ya cukari ũkaigua tarĩ mo mwana bao ũraigua tarĩ mo. Asante. Thank you. Tũthiĩte nĩ ngũthiĩ Mũrang'a ngone kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na gĩkũ. Njĩtagwo Rwa Thuku kana wanjambĩria kũbatithio. Thank you. Nyĩmbo cia ũndũire witũ. Haya haraka Mwathani agocwo. Amen. Nĩngetwo Shake njĩtagwo Shake na ndĩrenda kuoya tu ihinda rĩmwe ndĩ mũino ndikũina ndĩrenda kũhoya mũhera he aini othe na hunjia nĩ ndetanĩte ngui hĩndĩ ya mũhiko. Ũndũ warumanaga
nenda gwitå horo wa ngui ici no nä ndahoya må hera kå ri aini othe å må thĩ å yå må rekere baba itå må ndå arä mwena ina rä kagä rwo må rekere ndagwo cukura ya Nairobi bara yakwa na caitani yambĩrĩirie ndahono kä mwanagia na ngoma Kĩrathurĩke kaini gĩake yũrata ũrĩa ngũmĩigĩra mĩthaĩrĩ kũna nĩ nyotire original Ojo wa mathina. original Kuma matate gatundu. tå thiä te wega må no Gũtũmana tiga gũtũmana cikwĩrehe kibu amaritano wa airie maingä ire nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaumĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa Orago mwega mwina bata Mũhũragĩra mwĩna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwega bize. Asante sana. Kama ũyũ akĩithanagia. Andũ a TV arĩa me gũkũ. Andũ a TV arĩa me gũkũ. Comedians. Andũ a content ona ũmoke haha. Mũndũ wothe wa industry. Aya twende. Nyinyi ndio kijana wa jadi. Na kutoka kwa watoto. Na nyinyi kwa nyoko. Kwa kwa wakikire kenya pedekie. Todo muthuri na ngano ndo ningi. Ngano nyinyi ni ndio na ndiki. Ndĩna watuko na mathura atũtirege ndĩmwĩkagĩrĩra mũgambo niĩ no nĩkĩrĩte mũno nũro wa Ngai tondũ nĩwe tũcokĩte nake na kanyume mĩthia yake wega ũcio ũngĩ andũ aya nĩ aingĩ baba itũ aya ũcio ũngĩ mũthuri nĩ ekwarĩte no reke amũgeithie tu marera njĩtagwo Mũkaramani arĩa maigua Mũkaramani mũthuri oigaga Ndoigarwane gũcoka gwitũ gĩthĩga Ngararĩkana na yone marĩ gĩcokio Na mathara njĩtĩkĩtie ndingĩo na mũka Ndũtongoria nyarĩrĩ nĩtũ mĩrembo Ndũtongoria nyarĩrĩ nĩtũ mĩrembo Wapi makofi ya Mũkaramani. Thank you so much. Mũkaramani. Kahora, gĩthai baba itũ kahora. Tafadhali rĩtwa na kĩbungo please nĩ ũndũ wa mala Andũ kageithanie. Ngoro yakwa nĩyendete Jesũ getwo Lucy Muriuki. Nĩ ũguo good nĩ ũguo Watigatea mahĩtia atigatea Herĩrĩria nĩkĩ nĩgetha ũndige njĩtagwo Ciro wa mami Hũrangi. Nawe mũtige rĩu. mũtige thaa rĩa gũtiga Mane wendo sitima nĩ wendo tũmaga ndũrĩ matũranie njĩtagwo Lucy Muriuki. nĩ ũguo thank you njĩtagwo Wambui wa Njĩhia kũrĩa YouTube Wambui wa Njĩhia official na ndĩna rwĩmbo rwerũ kũrĩa ũndutĩte nĩ ndoiga nĩ wega haha ũnginyĩtie mũkĩrogoci kũrĩa ũnjerekeire. thank you Yes, nĩ gũthiĩ haraihu. no nĩ magũrũ Ũguo nĩguo ũkoragwo hana Ngai Ũguo nĩguo ũkoragwo hana mũtugo wa Ngai nĩ gwĩka wega. Asante. thank you so much Maithari maya nderaga yerere tandudu ngiria mbeo njĩthĩ tige njai Tayakumona gũkũga woikewe matatũ Gavana Mwangi wa Iria itiagĩa thĩ Kwa Beni. Asante sana. thank you daddy Karibu sana. Njĩtagwo Mwarimũ Ngoci kana Mbacara Ngũrũ Mandajo-inĩ kĩabukia Mbacara iria ngũrũ Ngoci ndĩna thĩna na tiga irio kana nguo Thĩna wakwa wambagĩrĩrio tu Rĩrĩa wona nduma nja kũingĩra Ngaigua aranje ngandiagũra pirikoni Rĩu hikania nĩ ũkũrire hikania. mwena wa wetu Kwarithĩna nĩ rendo na iũndũ Na kĩmenya nĩ rendo na iratũ thank you Gĩtainĩire gwitũ kĩa Rũtara Na ngĩkinya mũciĩ wa Nairobi Gĩtũngana mũirĩtu mũrĩa gĩtagwo Kariũki wa kĩa Rũtara Junior. thank you mũreirwo wega karibu sana daddy Ndĩheaga ngoro ta mwendia wa mũkawa Ũrĩa ũkagĩra tene na karĩria gĩtharĩ Hatarĩ kĩrĩko kũrĩ mũndũ ũrĩa ũka kũrĩa
kaumbutho katene ne mugia thikia ngwani gutu. Asante sana. Thank you. Etagwo SK Kimani no rugamirire ainio the central. Thank you so much. SK. Haya. Murega. Ije yo ngone to twa mwathani. Itagwo kagima muraya na ndimoini. Thank you. Mbona karagwa? Sene karagwa kanisa. Murega inyuothe. Itagwo Masaa G3 kana Masaria G3. Ni kuinira ni bora ta Kaisari. Kaisari, Kaisari, Kaisari ne watureire. Asante sana. Asante. G3. Murega. Murega. Jitagwo Nancy P wa the YouTube Nancy P official na wira wakwa ni wa backup. Thank you. Backup. Oni uguo. Murega. Murega ringi. Murega. Itagwo Wero wa Karunga nithikagia Njoni. Arata kwenda Wathamwo wiki na kebaba Ando uramire Gwenda Njoni Notinyarari Ningikoro Na maciara mana Ataka kuikia ke. More Njoni. Ikawahikirie muici wakomakaia ciothe tũrĩtige nao aĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi ũkĩroka rũcinĩ nĩ ũragoka gĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo kĩge mũkaguo. Thank you so much. Murega inyuothe njĩtagwo Kĩari nĩ nĩ ũragita cia andũ othe na rũkorwo mũpĩro rĩ na we Kĩari Baki Salama. Baki Salama. Akajui Kariuki ngira Kĩari egita tũmatwarĩre nĩguo yeni Baki Salama Kĩari. Wanirira mariko maku nĩ magane kwĩndũrĩrĩ ciothe ũrĩa ũhonagia ndwakukurara iria matiagĩtio nĩ caitani. Asante. Thank you. God bless you Kioneki. Asante. Wetu na kora. Itagwo Dimeja. Mutoire mwonjoragia nyuaga nĩkĩ na ndanyua nĩ niĩ ndenyuĩra ũinũrũ wa maitũ ũrĩa mwarĩ wa maitũ wamwe nyua biũ nĩ ũgwatĩra tũkayo nĩrĩ nĩ rũbatine. Amen. Etagwo Jiri Mũturi nĩ baba mũnini na rĩrĩa ainaga rĩrĩa anjĩrĩirie kũina biũ ndarĩ standard 5 koguo twauma cukuru Juma nĩ twathiaga tũgathiĩ tũgakĩina ũguo tũgakĩina ũguo. Rĩu Ngai no mwega nĩ ta rwĩmbo rwĩtagwo ndikwĩrĩra mbare no tũrarũa tia mwĩrĩ na thakame nĩ ya roho mũtheru akĩrũa na maroho. Haya tutikorwo nĩkĩrũĩrĩre. Thank you. Nĩndarĩithirie mũriũ na ngĩrĩithia ngerekerika mũithererio wakwa ndemitho nĩagĩcũrĩnĩire meio iyo mekũrĩma iyo warĩmaga nĩ anjambũya Wandai nĩguo twainaga na thiki nginya dakika ya mũico. Asante sana. Thank you Wandai. Thank you. Ikĩonginyĩrwo na hinya nĩ mwana wa mũthamaki no mũthamaki nĩ Jesu ciothe wanirie nake. Njĩtagwo Cega wa Kamose nĩ ndĩra nĩ ndereba ya ndiki na last nĩ tũrainĩte rwĩmbo rwĩtagwo Kĩmbumbo matukũ ma thutha na ndiki. Asante sana. Thank you. Kamose. Twende. Habari yangu mzuri. Niĩ njĩtagwo Oreco mũreko gwitũ nĩ hawa mwaki. Kwa mheshimiwa. Nĩ niĩ nomaga ngima nene ũguo. Karorwo ũru. Asante sana. Na kagui watiga ku. Mwathani agocwo. Tũitwanĩre moko gũgĩngai ũguo Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Pastor Mwangi. Aini makanjĩta Mwangi wa rũrĩmĩ. Ngoragwo ndĩ director wa aini aya othe maria haha. Kĩama gitũ gĩtagwo Music Corporate Society of Kenya. Na njugaga gĩkeno-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ahoya Ngai wakwa ngakorwo ho no ti na ihenya. Thank you. Asante sana Pastor Mwangi. Thank you Pastor Ito. Thank you. Wega thank you mũno kama Wamburu mũthuri mwaka wakwa rĩu nĩ ndarũga na njĩta ũkarĩkia matunda nĩ rĩ tũrainĩ na ndiki rwĩmbo rũrũ rwerũ rwĩtagwo ĩmaya matukũ matunda marĩa merirwo nĩ Jesu igũkagĩra na rũciaro ũtakaiguaga ciari ĩndiki arauya ti mũrathi makĩmirwo nĩ arathĩte
igukagĩa na rũciaro ũtake Thank you. Thank you. Asante kwa YouTube. twende thakame Mwathani aitire rĩ ũteithio wa mehia maitũ. Twende thakame Pastor Maina Moses. Wa Mose, asante. Gĩtanda gĩakwa nĩkĩo mũikaragĩra CD yakwa mũkaigua. Asanteni sana, jitaka Evans Wanyoike ndĩ mũini na ndĩ mũtangathi. Pole sana kwa familia. Thank you Evans Makiri. Tulie. Thĩno ya Ngai ma destiny kira Ngai ndĩgũkĩra destiny helper nĩkĩo twarirwo nĩ Jehova Ngai thĩno tũikare no matũiguĩte ikĩrĩ mũkuo arĩmi nĩ ngoro ndĩtĩkanagia na andũ amwe ndiakuire ngoro tũtagwo Kĩnyanya nathimoi sana Tutina gwĩkania ũmũthĩ. God is good All the time. and all the time. God is good. Njĩtagwo Anthony Maina wa Gĩthĩnji, andũ makanjĩta tuonekanire, nyinĩte rwĩmbo rugaga tuonekanire baba na ũtũrathime gacoka ngaina rwĩmbo rũngĩ rugaga Nadari na CD ni ndagĩte nĩ ndagĩ. Ici nĩ ngatho ndagũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire Asante. Thank you. Njĩtagwo Robert Mũnyiwa. Mũnyiwa, asante. Ũrĩa Mũnyiwa rũhĩ rwega haya. Rĩtwa na kĩbungo. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Ruso wa Ng'ang'a. Matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ ya Ngai ndĩomaga. Yes. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Njĩtagwo Monica Njũgũna. Ngai makakwĩnamĩrĩra maitagiri na kiri baba nĩngatĩkĩra. Guys, thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo DJ Sonie. Niĩ nĩ nĩthakagĩra aini aya nyĩmbo. Thank you. Ono DJ Waitũ wa industry. Thank you. Kĩrĩega. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Sofinga wa Bibiana na mwĩ karibu mũno mũciĩ. Ratũraga na Ndiki na chairman witũ Ben na pole sana familia. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra na inyuĩ. Nyinaga nyĩmbo nyingĩ ta gĩkuũ kĩa nũgũ na ingĩ nyingĩ na nĩ mũgĩciũĩ. Ngwenda tũthiage nawe hakuhĩ nawe nĩyo ngwenda andũ makĩmakĩo nĩ thĩna Ngai twĩ nawe. tũgĩtingĩhota. Asanteni sana. Haya, kama Sofinga ataraikara thĩ, reke tũrĩa Sofinga rũhĩ rwega mena mũndũ ũgwĩtwo Ben Gĩthae. Sofinga makoretwo mũhari wa mbere gũtigĩra tũhe mũthuri ũyũ send off, gwĩka follow up yake nginya thibitarĩ na mĩbango yothe ona hĩndĩ ya card writing na nĩwe ndanyua njohi ndanyua mang'a araumire kĩrabu rũcinĩ atigĩra mĩbango nĩ yathire. Thank you Sofinga. Thank you. Haya. Mũrĩega. Kenya njui mambaritage Tongorina teuka kumunya ndagũthaitha rekia wacuba. Njĩtagwo Kajoni Kariũki. Wapi makofi ya Kajoni Kariũki. Kajoni. Mũcio wa reri. Ndanyitire thimũ yumĩte na nyuki tũrĩtwo nĩ Njũgũna tũmĩtwo nĩ Gachagua tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirĩga nayo mapu ĩkĩũra gĩgĩkinya mũthia nayo mapu ĩkĩũra gĩgĩkinya. Asante sana Kajoni. Haya. Haya Wachira. Mũrĩega andũ a Gatũndũ. Mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Wachira wa Karangatha. Ũigua tũtiĩ thogorana ũtakiumĩtie na njandĩ kĩone mbeca ciakwa wĩra-inĩ thĩna Tagwo Wachira wa Karangatha all the way kũrĩa Kabiti.
Ndegwa. Mimi ndani yetu ni mtoto wako. Basi ba kila bugeta kwa kanyaja. Akenda siriki bebute ndane na kihoji kiasa na. Mungu nani yoe nini naga. Ndegwa. Odike ni moke na mede tigo. No gumerie. Takapususi. Odioga. Umukireda. Aha. Ndio mwenyezo basi. Dewa. Akajaikeno kia wendo witu nikironekana maitho akwehore ndoraga mutumia uria waciarire mami onenda kuitene mundu toyo uria ukivuya mwitaga kamundu kokoina nyinaga nditwi maundu maingi nyihanyia kanoi ngirokoro kiaria ciaku mukameng'anie Asante sana itago John Chagi. Muriaga inyothe kaingia iyoguo. God is good All the time. and all the time. God is good. Naguopigia wa Esther na ikiugaga inoateire aya jeri noria wakagurukitie umuthe ndoigareke reke tumanwo akorwo wi witũ reke tumanwo wendo witũ warĩ Asante sana. ndende na pirabi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Ndiki na Ngai witũ amaige na thayũ na atũrie Ndiki kũu kwega kuraga tukonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akorwo nĩ tũgathiĩ nama Hewa. Thank you, Jamba. Aya, thengio muno nĩ tũhũrĩre aini acio othe rũgũrũ wega wa moko maku merĩ na igũrũ aina-inĩ ũguo hanini gĩtara ĩmwe igĩrĩ ithatũ njugire maya nĩ macakaya ma mũini na mathiko ma mũini na roho wa kũboeka gũkũ gũtirĩ ina-inĩ ũguo nikikaunt moja mbili tatu kwa shangwe na vigeregere kwa hoihoi tuiguĩke nginya wa Mwangi. Moja mbili tatu, wapi nduru ya wasanii? Kagaia mũndũ hau cai ũmwĩra gũkũ kwagĩrire twambe tũcokie ngatho nene mũno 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 nĩ tondũ wa batha na kanitha gwĩtĩkĩra atĩ o mũndũ wothe egwete na nĩkĩo wona o hĩndĩ ĩrĩa mararĩkĩrĩria na atĩ batha ingĩra nĩgetha tũmũnengere no nĩ tũkwenda kũgweta o kaũndũ kamwe tu nĩgetha tũikare thĩ. Wa mbere chairman Efa Maina tũgũcokeria ngatho mũno.